wetagwo Ruth wa mami wao kana Ruth wa mam itora ria Nineve makerera nice one, a new one. I penda that one, I penda it. Hallelujah. Caution Records. Wow, what a prayer. Tutikwagerera na tutikoruta riu no nyambire ngogeithie good morning. Twakirekia kuhoya okauga amen. Jumatatu December the 11th of 2023. Ai guy, nithu turoiga December. Kaiwe wa magagani atia. December. Ethagio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra. Ati ona touga kuhiana. Ero riu nĩ December, riu nĩ kũndiru nayo. Ethagio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha na gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩria gũtũhe muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ Jumatatu. Tukianjĩrĩria tabarĩra ya gũcenjamũka kuma itigana na mũthikĩrĩria na mũrata witũ gĩtonga gitũ mwene indo. Ohiana atia. Tutikĩrĩgaine Friday kũrĩa Nakuru County Molo Town. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrokanĩre twĩ gũkũ Nairobi twĩ Ilobi. Kejabe Street. DSM Place. First floor. Live in studio. Kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa tha 8. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Ai ũgatũiguĩra tha na ũgatũhitha mathagu-inĩ maku na nĩkĩo twarahuka mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ hakwa mũthoni hatarĩ handũ harandura. Ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho na ngataũkwo ti kwagĩrĩra. Ti gũkorwo atĩ ndĩ mother hen. Tiatia kana atĩa nĩ kũnjiguĩra tha kũnjohera mehia makwa. Ũkanjarahũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio Ngai. Twarana na ithuĩ. Kuria tukurokera kuria tuguthi gucinira nyoka tuone kana tuone makiria favor ni woheanaga gwetikirika kiumia giki riu nirio ihoya ritu amen. We mwana oreko 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Saseni mko aje? Mko live ama mtasema kuna stima? Tanione kama mnatuona kule live alafu mnafinya ile kidude ya kusema love. Ukishatoka love unasema like. Ukishatoka like pia unaweza sema ha. Na pia unaweza ona kama tuko na hangi. Kameme FM official fan page on Facebook. How are you? To live na silent listeners. Good morning. Diaspora, how are you? Ni mathaa mana mako igwa muzuri. Ithaa rĩa mbere twĩgangare gũkũ tũigue musuri. Ithaa rĩrĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo twĩna wakiri Harrison Kenyanjui, wakiri Bro Mashua tũkĩrora marĩa mekuo. Na ithaa rĩa mũico nĩ tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria irio cia kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩanĩre na Pastor Beth Owachege. Mũbango wa gũcanjamũka ndũkorwo na maũndũ mangĩ maingĩ. Tũtiĩkũmagĩra ni pole. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Na ndĩ mwega. Good morning. Good morning. Good morning. Good to see you. Good to see you as well. Since Molo. We haven't met. I tell ya. But you are looking awesome. Thank you. Yes, ne darken your phone na igoti riu riaku. Jamhuri Eve. Rucio ni Jamhuri Eve. Tugikongwera miaka 60. Oh yes. Wa bururi okuma ria bururi waciarirwo. Kenya at 60. Yes. Oh yes. Kuma ria twaciarirwo ni mukoronio. Yes. Ni rucio. Kenya at 60. Yes. Uwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthakĩra nyĩmbo cia gatene. Kumania na rĩu. Reke tũthake rũcio. Tondũ ciarĩ tũhĩikarĩ. Reke tũthake rũcio. Ũnjige na mtaratara. Rũcio nĩ ngakũiga na mũtaratara wa DJ. Mũtaratara wa kũdance. Yes. Mũtaratara wa maũndũ rĩu ta macio. Gũcindana. Na nĩ of course. Yes, we have to compete. Tũgakorwo na dance competition. Yes. Lyrics competition. Maũndũ magakorwo mahiana ũguo koguo nĩ twamũiyĩra hint ũrĩa gũgakorwo kũhiana rũcio inshallah. Good to see you. Wambere Kenya be gũcokeria ngatho. TV ĩrakũruta wega ĩ. The smart. Ũrarega gũthinĩkĩra nĩkĩ? Nĩkĩ. Ena street. Ifungo. Itigwo ndaro nĩ Pastor Fanny. Nehorire. Ore zile
rega guthinekera niki we maundu matiganite niguo kiuma smart casual niko thinekirite ngiuka gweciria ngithi kuruga bara ngikira ri ya taruga ndona nyororo mbere kaoge kirite helmet ai boxa kiuma helmet era horithia nyororo kare helmet kai Otherwise, good to see you. Good to see you. You are very beautiful, by the way. Thank you. Now, Tanajera beautiful. Tondreda o take a 2 minutes of kongana. Jumatatu ne jigu agenda kogano. No apotaka, by the way. Leo Tana kinya hau tobe to shokere moikali wa Nakuru. Molo, Kuresoi, Joro, kuwothe aumete gatho. Ni undu wa guka tushaja mukenake. I tell you. Ni thengio muno Molo, thank you. The love. Na tugetiga maikaire muzuri. Tukematigera kavagara, tukematigera raha premium, tukematigera iheo mama, tugekenanira the most important thing. Yale gocemania nao tugekenanira na tukeigwa muzuri. Asante sana Molo. Mungu awabariki. Amina. Kayole. Anzeni detox. We are coming. Anzeni ku detox this Friday. Abia ikore ya cucumber. Ajia ikore ya cucumber. Na Gojet na Thorn Melon na maundu matiganite riu ngure toroka this Friday aba uhecia ko riu ati kurathi atia wa mbere kwenda kuga ni ngatho kuri Ngai amen ni undu wa gukumba thank you atari busy Odaga shoro gwa bila Joeli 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 ndo biro muthenya ucio wewe biro waku wika we give all the glory to Jehovah wewe kwacira wahiro wiki ngima oria warutirwo rubaru rwaku ri no nginya weka umire handu rubaru-ini ri Kai by the way ano ko no waruriire we Tajera tere iva rutirwo rubaru-ini yes mutumia othe rutirwo rubaru-ini rwa mundu rutirwo rwa mundu riu wacia kuikoragwo ci less ciakwa ru ni less na no ukore uguo ciakwa ni nyingi ruwe ndwekende tuwe wina ciakwa ruwe mutumia akorwo na one extra ciakwa ni njiganiru na ciaku ni one less yakwa ni one less riu yakwa rutirwo niguo twenda kumenya riu no cio no thuthuria tugwika I love that. Yes. Tondu ruo menye hende warutwo rubaru agikoma ruo githondekwo wakere ni kwenda tucokerie mai ngatho omothe tondu mo maguthe u wa gatatu uria muracera nake Saraga nawe turaki Tuvayo twatigana ri muceraga nau ndethiagira wiki Beto wanjire to wacoka tukwaraniria ri kugwita handu unjire tondu ni araguthakaria ni utherete thutha uri kuga ndi washi agithemba no wina sense of fashion yes o ndirari nayo before he undu irathie cenjetie ni uragacira mucerwo nake o nake na sense of fashion hau no twenda kumenya tondu uthie ti ucenjetie urathie ukiagagira like fine wine oh yeah tondu ona igotire wikirite ri. Can I tell you the secret? Yes. Ni kwenda ogeenda na ndirenda kwira atumia meende ogeenda that's the secret. You love yourself kwenda ti mundu ungi nie ni wa mbere kwenda Adrian ucio ni kokorara ngorire guku my son ti baba riu muthene ake ende we wa mukorire nawe riu ni nie then Adrian riu tugathi tuthiete no anyita ti the other way round acha it can never be that way. Oh no, I am sorry, that is how it is. Yes. Love yourself first. No, yeah. Nigetha hota kwenda ucio ngi itangikorwo ndiendete ndingihota kwenda nginya mwana wako ndungiheana kindu utari no riu mistake ire twika kwanza atumia ukenda mwana akenda gukuraga guku na stress ugicoka kwimenya ukenda boyfriend akenda gukunina muthuri you know yes atiriri nenie
weyende mbere. Then number 2 ni Adrian. Yes. No anyita. Riu uri wanduire mutumia. Kuma hau riu icio ingere cigabangana. Riu igathomboцana. Uguo iyo turoka na guku biu. Ah yeah. Oh yeah. Nikuenda. No, the good thing is you're very beautiful. I love the jacket. Jacket ino ngicoka wikire ngobia ya cowboy. Omuthi ndaimira kire ndirekera ri gitire andu kiroka ndirona guo no ndirathi nyamu ya Terence wash oh ni omuthi no ni ndauma ginya na guo ni ndu wa red carpet kore Salbe no nginya ngire na kugaragia nani hana atia kwenda dress code maekira atia negora samikei walika hauza kwere ahangire akohangire go I'll be attending. Yes. Kana bongo man ashage others twetereire wash brushing shoulders to support mwana kä ũcio ndĩra mũrehire ha njorua ya kothi ũraigua ni from Chokora to now kũrũgamia bũrũri na thĩ atĩ tigiti ciake igakorwo ciĩ sold out. Lawrence Macharia, Terence Creative, we are gonna be there tonight. Yes. Mimi Jacqueline Wareire, Maseke Nyita. Yes. And Chef Gadeba. Wena tigiti. Aikoni urathirire ri. Na itecikuo ri. Ndikari hewe ngiwash was 5. Kagwo ndikire na uru. Ndakira ni gukuona. We weekend yakwirahia na gate. Yakwa tigana nayo. Nie yakwa rari njega. Ndaumire he handu ndathire tugicugie mwana muthenya ucio atumia ega na hau Kiambu Road othe maranjira ngugeithie. Ni ndageithika muno. Aingi atumia marathire atumia mathire na ngari ndungu maraiga maica no maya na mararuta wira na atumia ega. Ni ndirega guthi gongo na atumia maraga na atumia rengi. I'm telling you. Riu karoho kau ga atumia gukorwo mena kinyiria ge atumia odumisko ni uthirite ni o analog na ni majire ngugeithia. Ndageithika muno atumia acio ni maremenya mari ingi muno atumia acio ndageithika muno ira ndiragithomire ACK St Andrews Wangunyo St Andrews Wangunyo. Yes. Kurarira Thanksgiving ndirerwo ngugeithie muno. Ni ndageithika ni father ni reverend urangeithirie ni reverend ugwitwo reke nguheritwo na marahoire ku gutire ngomo ngitigara na marahoera hulululu ari sikagia wa muhoro ndirakwira mahoya marari kundu kou ndiracoka ndirerwo ngugeithie ni Father Reverend Anthony Karanja na arahunjirie wega muno ndecira raumite Nakuru County na ciriko the naikaria ku Kiamba iyo ni Kiamba maranjira ngugeithie riu ni njoi wageithika na ndiraheirwo mutu wa kabagara ndimatwarire koguo Joy Millers thank you kou ona thiguku ni yanjitie kou no kabagara koguo thank you so much. Thank you, welcome. Ni nani ri we na werehe ohoro weekend yakwa irari mwaki wa nyeki ndatigiriire kai ndatigiriire ni touma nawe ri ndatigiriire yambirie kuharaga no uguo oh nitabakanie kai oi kai wita ucenjanirio irathimo ni maitho maya makwa maundu maria monaga no ni njugaga what happens in Cuba remains in Cuba. Ndeto icio ndokana cigwa lakini uliniangusha mimi ndio nilianguka uliniangusha mimi ndio nilikuwa nimeanguka asubuhi leo tikoro ona na ikinyi tu ndari baikoro atha iskere wa gicokiro githia atia ndu ndagioka ri nda murigo cio ndakenetwo ni kona ndanetwo murigo ucio kai nigenda guturira ngai nigenda ina itura ria Nineve ngiamua gucokia murigo we ni okurio okume ndaumite naguo kwambira ni ndatwara murigo kwambira ri no githie ngineana kuria andu anduthi ugithie tukiingira tukiuga tunywe hau gacai okera mwanyu we don't care tunywe gacai na turia nyama ni sawa tuingira ri ngitia thubu nigetha ngicokie mahia twi hau ri kirabu kiahuragwo rwimbo biu aire tu mahurite stage na arome stage no kuria mararia rwimbo ngiona muthuri mukuru aingira akuite bible agithie head DJ akabara DJ horia rwimbo rutaigwo kigo kia ngai
Niä ngeciria nä itherå rä ricaia kä horia haiya kä rabu gä othe gä kira na gatå hunjärio akiuga hena mwanake wea uma moro na nä aronia nä roho må theru uma na må rigo må rigo nä må themba nä waru nä mboco na må rigo nä kå nä oraneirwo na kwenda menye må rigo å cio warä må tumå re hingai maitho tå hoe haiya kä rabu kä gima kä raruta ngobia ambia kå hoithia arä kia rä ndaigua uga atä rä rä na ndirä bä a arakä hotha tågå tiga gå thi kå ndå kå raihu na taåni nä ndä rona thabarä icio nä iragå thå kä ra nyahururu ndethire wega ä no nä yo ä ratororokirie no ngai nä agå tigwe ngai ngai no ngai tå racoka ngai nä ngai agä korwo ngai wa ngarå yo junior rä oho rä ona kwä ndararä gå thahå rwo kuma tenge maikare thä kana matigaikare rä u nä aracenjirie rä u ona ndäroria wapi nduru nä aramenyire harä a nduru ä koragwo akä menyire harä a rä athandambu oragia wapi nduru no niä nä ndona nyamå ä yo kamå kwa kau na ndatuä ka very concerned gå tirä hä ndä å ngä gwa ndayacinä ä andå makä rä wa 50 nothe nä marä te itä ciao mũhecimua mace no ngari tu å rakä rä rä u na iruga rä u ahecimua maikare haha mbere gä tä kä a ngarå agwa nä kä gwä ciria atä rä rä maikare thä kana matigaikare thä nä guo arä å ragia gä tä gä ake ndåna araiga gä tä kä u wega acoka agathuna må huto aikare gwä ciria acarä arona ti mwecimiwa ngai wa kenyanya araingä ra thä inä wa comwe aragucia gä tä auga reke kä hera ecimua rä u rä tonjigua athuri marå gamagia na mbåri kana må kuga naraia ti må thuri mä tu yake ngai rwarå gamio makoko ya magå rå na igå rå I'm so sorry Garo ya Junior na no mufuto au akere ho ndugu yaumire ararigire mufuto ratanuka ona ukere aza maroraga meciretie ni bomu hapto ana ararekereirie arigire ni ararekereirie hapto arakora ni ararekereirie Kaye oye dai cia butore ogwa hana dai tane ni akoretwo acemetwo ni maundu maingi muno hi marangani arero makani arero he ni agithie umburi ogwa hana hari ari ri ndaigua ni ndi aramacanjwo mwena umwe nyama ya thirikari ndio jamhuri rocio omenya nginya no MC wa government no MC no kore MC wa thirikari omenya ndage skuti daisi ndage chuchuma ndage kero kia popo ndage thikia irima ara uikarera ni ngoko ni arehoga muno kuria irio oh sorry my apologies oi gai nitareke ndikendere tondu wa riri mundu irorega video kau maika bote ni weguo ko iguru ni nderorera tondu ni ndarigwo atiriri ndinona muthuri agiokirio na mburi arigwo atiriri kana mugire ngaro ya ti muthuri oi au na araugire ekererwa rwimbo ariganirwo aicimua makiuma arauma ndaraitha ai gai oi onyama ndenda itheru nie mase ndinahota guthie igongona riake no nirathire ria DJ Casper kuria Kiambu kuria Kikuyu town na rirairo igura riega muno
ndacemani kuu na mweci witagwo Icungwa amenyire ndike mweci mwe Icungwa akoragwo munanugu gwake bara ciothe ni rami nithondeke giko batige muthura miaka yothe hatari wira araruta koguo no yakigeretie muno na ni kundu guthaka muno koguo nake DJ Casper ndarakijire ngugeithi na geithika muno urari kuto gutire irugo rathire niriku ndari ruiru mwana na karuya niru ndina konda mbata ndazetwo ni muthuri wetagwo Kimani Kihingo no inspector kuria Kitengera wetwa urandwarite ni hakiro investigation what happened niguo no ithu tu hara ruhende turaingira ni mundu njire akora kigwanda yaciniraira emomokete leo ngire saitani acidwe boya akachindwa Kavagara usine dokiga Kavagara muthenya ndiwi reke tule Kavagara tondu ariri form ni Kavagara mtindo ni Kavagara mtindo ujukira na tu ugakiria ciothe ate uruge cabaci ate ni mande wana waria we yenda ri riu nduke unyende ndere muthuri wene ni ndigerera mundurume wene ni ndibati kurerwo akiri wararuga anga wokenjera tugicange guongerere Friday uria nda ore mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour multipurpose ore wa Friday ne wakunyua jeigwa ore urauga hena ine Raha hena ine kene ina madahene Raha Premium Home Baking Wheat Flour okoragwo fortified multi-purpose baking flour wonekana duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega muthenya wa Friday Kayole Kona we are coming tutirenda kumenya tukarugama hau kona yo niyo Kayole kona riu tukarugama hau kana tukaingira ku thoko thiini ni hari thoko hari thoko nene muno ya kona kana tugacanja muka turugamite hau bara-ini kona east gwiraga atiriri wise men came from the east yes na Kayole Islando koguo Kayole Junction acio metagwo Calvary henge witagwo Kimu Calvary kuria kwina Shauriane haria Kayole Junction haria Masiba andu a Soweto ni magoka Nyando tuma Nyando tuthie Sabasaba umo tuthie kuria Umoja tuthie haria muno gwa Umoja 3 tuthie haria gicagi gia KCC tukurehere Karango tondu aturaga kou ni agatuinira oithaka wa Jeni aturaga kou ni agatuinira mugithi ni ndurakuo we uturaga kuo ni ndire ndathie Kayole tondu mundu wa Kiamburo ndige thogoro ugakoma gwakwa ni Thursday ni ndugacererwo ari Jesus Christ instantly thini wa thimu yaku director wa kuria ICT ndakire haha ndamuona na ena thuti njega muno wow from a foreman to a thutistic riri okete njorua ya kothi he has seen it all na hau agweta uguo ri ona kaundu kangi ndariganirwo gukwira hindi ndari njoru ya kothi ri ni ati ni ndacerire irio kurua na mwaka mugima kamwiria kiubu giakitwo watu to na wewe na thuti eno do you give back to the society no ni ndaigure rugano rwakwa very deep one na riu woria kiuria kiu Friday ukite ni ngakorwo gitongoria Ufanisi Beauty College guthie muci wa ciana witagwo Great Hope Children Home ni twathiite mieri 3 mithiru no mweri umwe muthiru ni marahireirwo turathie ni tondu undu ucio ugerie gutwara itha food items other valuable style cia thukangire makihirwo na kiria kingi mundu akenda gutu ndigage guikiriria ngatho no nginya ngaguikiriria rugano rwa muthuri uru thini wa YouTube ya Kameme FM official YouTube etagwo Kameme YouTube Kameme FM YouTube Kameme official YouTube orore njoru ya kothi nguthi kurora ati aceritheirio mwaka kuyua rweji kiubu kiremete kugomana na ni kia ndoro ni tukie mabatimana
mabati mana makarema mabati mana mwena riu no tha ici turenda the other kireki you're commanding over 30 million sapiries all over the world ukimahe mohoro ucio ti ngai ni ngai mwega gukireki ukamaiko njogu wa Wachira uria wacereirwo na mwaka